Thutha wa arutani anene thukuru-inĩ cia mũthingi na cekondarĩ gũteta makiuga matirĩ na kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya mathukuru, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 30 na mirioni 500 gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathukuru hamwe na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka kũheana ngombo kũrĩ arutwo a yunivasĩtĩ. Kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩgũtũmwo mathukuru-inĩ wa mũira arutwo mahetwo rũtha rwa mweri wa ĩna gĩkũhũthĩka gũkinyanĩria mĩbango ĩtiganĩte ya mathukuru hamwe na kũrĩha mathirĩ marĩa mathukuru marĩ namo kũrĩ arĩa maheanaga motungata matiganĩte. Ciringi birioni 7 igaĩirwo thukuru cia junior secondary na birioni 16 ikagaĩrwo gũkinyanĩria gĩthomo gĩa tũhũ thukuru-inĩ cia cekondarĩ. Thutha wa thirikari gũthundũra mũbango mwerũ wa kũgaĩra mayunivasĩtĩ kĩgĩna ciringi birioni 6.7 igaĩirwo rũhonge rwa HELB rũrĩa rũgayagĩra arutwo a yunivasĩtĩ ngombo, rĩrĩ birioni 3.9 cigĩtwo keheri-inĩ kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ, marĩhi ma gĩcunjĩ kĩrĩa mũrutwo ararĩhĩrwo nĩ thirikari. Mwaka-inĩ wa thirikari wa mwaka wa 2024 na 2025, thirikari ĩnyagĩtie birioni 32 kũrũgamĩrĩra ngombo cia arutwo a yunivasĩtĩ na birioni 12 kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa bithi kĩrĩa arutwo a yunivasĩtĩ mararĩhĩrwo nĩ thirikari. Hĩndĩ o ĩyo mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ athĩte ministry ya gĩthomo hamwe na commission ya kwandĩka arutani wĩra ya TSC kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto ya kwendekithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Akĩaria wabici-inĩ yake mwena wa Karen, Rigathi augĩte ministry ya gĩthomo na commission ya TSC itingĩruta wĩra mwanya mwanya ikĩrongoreria o mendekithia marĩa maheanirwo. We want to understand what TSC wants. It is fair enough. What the ministry wants is fair enough, but it must be within one framework. We cannot work at cross purpose. We cannot work differently because we are one country, we are one government, we are one people, and all this is to the benefit of our children and the benefit of the stakeholders of the educational system. Mũnini wa President orĩtie Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu na abithaa mũrũgamĩrĩri wa TSC Nancy Macharia kũneana marĩtwa ma arĩa mekũmba kamĩtĩ ĩyo ya mwanya thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Mũnini wa President oigĩte ũnyitanĩri wa TSC na Ministry ya gĩthomo nĩ ũgũtigĩrĩra gũtirĩ na mathenya harĩ gũkinyanĩria mendekithia marĩa maheanirwo kũrĩ President. Mũnini wa President ongereire thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩrĩire kũgacĩrithia rũciũ rwa bũrũri kũhĩtũkĩra gĩthomo na nĩkĩo rũhonge rwa gĩthomo rũgairwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti ya mwaka wa 2024 2025. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.